Good evening. Good evening. Jagirite geha na tondu ni niende kiuma njari nyuma na hau nyuma mwena newsroom ngicoka guka kumukora studio ri ndatiga matu macuhite oguo mundu ngikorwo ndekwanurite nguo cia mathugumo ri amenye guthi kurara rungi kana matama ono guo no twaigua gatuma ngwire otithie ri he kaundu ngwendaga kuigua input yaku na I'm very sure you are very much aware of it na ni uhoro wigie githurano kinini kia by election kira kiratanywo kuria constituency ya Emurua Dikir kuni county ya Naroko ni ruciu kana ni oke gikoretwo na mubungi oratungatite miaka ungi no ngi 13 Johana Ngeno niwe wetagwo Ngong Ngong ore Kisiara aratungatite miaka 13 until hindi ya gikuo giake ni undu wa mutino wa barabara riu githurano ni Thursday oguo ni kuga githurano gigia Thursday campaign ithiraga is it 48 hours mbere ya githurano irahingo muthi oguo muthi niguo muthenya wa mwisho wa campaign kundu kou yes na ngethaniria nene ni mundu uretwo David Keter David Keter no urakurikana muno ta Dollar Line niwe wa kiama kia UDA na gukiri na Vincent Kibet Rotich wa kiama kia DCP muno anaritwa Vincent mararitamuka muno pins tunasimama na Vincent tuko kwa Vincent na ekomedia ni weta wale matuko matene etago eka accent ya ekalejin etago masanduku Arab Smith Vincent Vincent etago Vincent na reu nediti muno no gukora ikiroro muno makiria mundu gwitwo uyu wa UDA ile tigiti ucio thutha wa kuhotana nomination na nigiko very interesting kwirorera giguikara tondu nomination icio ni ciumiritwo na njira nene muno okoro numbers iria twaheirwo is anything to go by yagikorwo namba iria ciandireirwo ni ciama nomination iyo ni kweyumiritie aikia kura 27 na nikuo mundu gwitwo Dollar Line ona ile tigiti ucio wa UDA na kundu kou kwina aikia kura 44,000 oguo angikorwo nima numbers iria twerirwo ati 27 nicio maumiria ri no tukiyurie kana ni gukiuga 27 ni arumiriri a kiama kia UDA kundu kou urenda kuga na njira nguhi ni ati almost 2/3 ya aikia kura ni maumirie nomination cia kiama kia UDA supposedly purportedly well that's a new one nomination that's a new record it's a new record nominations for a by-election by election that is a new record ni uhoro munene riu mundu ucio gwitwo Dollar Line angethanire no ucio gwitwo Vincent na campaign ni yanyitite thinga to the extent ya turonire maundu tutamenyerete muno wa mbere kuona campaign igikwo tuko wa keri kuroneka uhoro wa ucio wa DCP gukigia na andu maria yumiria makamwira ndugatinde ugitugurira ngobia ndugatinde ugitugurira ngobia ni tugwikira ki tunyore karia bagi tugucigita ki tuhuru bagi turetwa green magetha twa green turaturana na marangi manakuhanirira na kiama kia DCP hihi ikirio statement ya unyiti baru tutikariganirwo gite kiu kirakoretwo gikia UDA koguo kiama kia UDA ni giko quite desperate kuona ni kia retain gite kiu kugerera Dollar Line na Dollar Line ti mugeni muno utatini wa kundu kou tondu onari namba igiri githurano ini kihituku thutha wa mundu gwitwo no acinditwo ni Ngeno acindo nomination cia UDA ni arugamire ari mundu independent na difference ya yari 5,000 koguo no mundu kienjeire ground ni tukuona megukinyania hana mundu gwitwo Vincent no riu maundu mangi maria yumiria interesting kuri uria wahotirwo nyamu-ini cia UDA he mundu wahotirwo na magana manini muno aretwo Blue na Blue ari PA wa mutigaire Ngeno na kuma ho turi mune aritie ndaumikirite muno campaign-ini no ni aritie miario ihana ta ya kuhura uria wa muhotire koguo gukoneka hihi tangikorwo na cui ingienderera muhuraniri wa kiama kia DCP
angĩkorwo DCP nĩ kũiyũkia ũhotani kũndũ kũu kĩũria kĩnene kĩrĩa gĩgoka no kĩu mwamba kũũria hau kabere gĩa kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩma nĩ kũmĩrĩte andũ 27 nomination cia UDA kũndũ kwĩna aikia kura 44 namba ĩyo nĩ nene mũno angĩkorwo total number of voters nĩ 44 ĩyo nĩ namba nene mũno kwanja yumĩrĩtie nominations cia by election a huge number it's quite a huge number taru okalauri you will realize the percentages citikuĩrĩirio na hau by far nĩ ciũranĩtwo na kũnene no rĩu kĩndũ kĩngĩ mũndũ angĩkorwo arĩ interested na kwĩyũria nĩ rĩrĩ na nĩ kaũndũ wakorwo wagweta gaka ka arũmĩrĩri a candidate ũyũ wa kĩama kĩa DCP rĩ maramwĩrona ndũgatũgũrĩre merchandise ma campaign ithuĩ nĩ tũkwĩoha ngirini mũndũ nĩ akũgũra shopping bag ya ngirini eohe mũtwe what does that present to the ruling party tondũ ruling party I'm very sure nĩo magĩbandĩte merchandise marĩa maragĩka mĩcemanio nayo ma UDA purportedly their stronghold yes no rĩu haha mwena ũyũ ũngĩ aya marauga na ndũgatũhe indo ciaku ithuĩ nĩ tũkũrutĩra mũndũ na mũndũ ndangĩremwo nĩ kũ-afford shopping bag twĩhumbe shopping bag mũtwe ĩngĩkorwo ĩkĩonania resolve kana itua irũmu na inene rĩa aikaria mwena ũcio gũkinyanĩria itua rĩrĩa marenda tũririkane gĩcigo kĩu mũno ndũrĩrĩ igĩrĩ nene nĩ rũrĩrĩ rwa Kalenjin na rũrĩrĩ rwa Maathai nĩo arĩa matongoretie mũno kũu na harĩ na cia ngunyangano rĩmwe irauga atĩ andũ a rũrĩrĩ rwa Kalenjin no merirĩrie kũhũthĩra gĩthurano kĩu gũtũma a warning shot kũrĩ mũtongoria wa bũrũri atĩ akorwo agĩkekĩrĩra maũndũ mao no ritũ makĩrakĩria ti atĩ nĩ kuga matikamũthura kĩu kĩngĩ ĩngĩigua no mahũthĩre gĩkĩ gũtũma mũkana kũmuonia yes komomakia allegedly nĩ ndĩraigua ndeto ta icio kũngĩkinya no meke ũndũ ta ũcio rĩ nĩ kuga mangĩturanĩra na magĩtuĩka nĩ matũma kĩama kĩa DCP kĩgĩe na mũmbunge wa mbere naguo ũngĩkorwo ũrĩ ũhotani mũnene mũno kĩama kĩa DCP kĩgĩe mũmbunge wa mbere nja wa Mount Kenya rĩrĩ tũramenya mwambĩrĩria wakĩo nĩ wa Mount Kenya Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na mũno kĩretanio na Mount Kenya koguo kĩngĩtuĩka irigithathi rĩakĩo thĩinĩ wa mbunge ya kĩbũrũri auma kũndũ gũgwĩtwo Emurua Dikir ĩngĩkorwo statement nene mũno makĩria na nĩ ũhoro mũnene na oho ndĩmũririkanie ndamwĩra kura kana andũ arĩa meyandĩkithĩtie kura nĩ 44 gĩthurano kĩhĩtũku kũu nĩ kũmũga kũrĩa kwaumĩrĩtwo ningĩ mũno andũ 35 nĩ meyumĩririe 35 harĩa andũ 44 koguo no andũ 9,000 mataumĩrire na ngwĩciria no percentage nene despite ya gũkorwo the national average percentage ya kwĩyumĩria yarĩ 64 ũngĩka ithabu rĩa 35 na 44 nĩ ũgũkora percentage ĩyo yaku yarĩ nene ũrĩa nĩ mwaumĩrĩte na njĩra nene rĩu na mũtumia wa mũtigaire ng'eno nĩ ngwĩciria nĩ atuĩkĩte mũrekio wa thirikari mwena ũcio na yanoi ng'eno nĩ arathiĩ gũkĩhũrĩra marebe mũndũ gwĩtwo Dollar-Line wa UDA na akamathaitha na kinyi hakuhĩ arĩre na kĩgi na rĩu nĩ tũgũkĩona kana nĩ egũgĩkorwo na ene cũĩ na njĩra o yothe na no wega ndĩmũririkanie rĩu ndagĩtungataga bodi ĩrĩa ndaingatithirie haya mũtumia ng'eno atungataga bodi harĩa wokĩrĩirio harĩa nderio kũrĩa bodi ya ICT Authority rĩu ũhoro ũcio hana ũguo na I think as you said kĩama kĩa DCP no gĩkorwo kĩdetermined na no kĩende mũno gũcinda gĩtĩ kĩa Emurua Dikir for one nĩ outside Mount Kenya na no tũraririkana oho nakuo kũrĩa Ol Kalou by election citirĩ kũraihu so no kĩende mũno kĩngĩrĩa kũrĩa Emurua Dikir nĩ gĩgũseti pace ya Ol Kalou yes na tondũ wagweta Ol Kalou rĩ nĩ wega ndĩmwĩre kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩgĩire na candidate aretwo Engineer Wilson Kĩgwa koguo rĩu agakorwo akĩng'ethanĩra na candidate wa kĩama kĩa DCP Kamau Ngotho na candidate wa kĩama kĩa UDA Mũcina Nyaga hihi na hihi nĩ ũgũkora rĩngĩ kana matukũ-inĩ mokĩte andũ aingĩ makĩrirĩria kuona kana hihi na hihi candidate
candidate kĩama kĩa DCP na kĩama kĩa Jubilee ciahota rĩngĩ kũgĩa na mĩario tũgĩthiĩ na mbere mbere ya gĩthurano rĩngĩ makĩiguithanĩria candidate ũmwe, but as it stands for now kwĩna wa UDA wa DCP na wa Jubilee. Na rĩu wa Jubilee rĩ Julia, probably I think that passed me. Yes. Nĩ gwĩka mekire nominations kana nĩ wa kũiguanĩrwo? Matineka nominations nĩ kũgerera kũiguanĩra kũringana na riboti iria nyamũkĩrĩte rĩ marauga mararĩ na candidate anana makauga harĩa cianana atandatũ matina kinyanĩria ikĩro magatigwo nerĩ erĩ gwaikarwo boardroom na hwaĩ wa ira gwĩkinyĩria ũtukũ wa thaa ithano kũraiguithanĩrio ũmwe wao na ũcio ũmwe wao nĩwe wanĩrĩrwo Engineer Wilson Kĩgwa. All the best. Engineer Wilson Kĩgwa. Tutaangalia rĩu nĩ Jubilee no mauge atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩrarĩ o gitũ tondũ ngwĩciria mũcimia kĩaraho aingĩrĩte na Jubilee. Yes. No mauge we are defending what is ours. But again we cannot rule out ũguo Njogu akĩ-intimate no kũgĩa na mĩario tondũ rĩu nuona votes iria cigĩkorwo ciĩ mwena wa DCP it's very highly likely me in the same vote block na Jubilee. Na ningĩ no ũkore nayo mĩario ĩyo nayo kĩaga kũgĩa umithio kũngĩkorwo na thinĩkĩrĩrio hihi cia kuga rĩngĩ no nginya gũkorwo kĩama kĩrĩa kĩrarĩ na gĩtĩ kĩu nĩkĩo gĩkũrũgamia mũndũ ũigue rĩngĩ DCP magĩkinyĩrĩria apatane kwa debe ciũmbũrane nganja ciĩke atĩa cithire na mũno no makome na mayo wa kwenda gũkome na candidate tũkĩririkana nĩ marafeire quite well in the nomination mumĩrĩre ũrĩa ũrarĩ kuo angĩkorwo numbers icio nĩ taguo irarehire andũ 21 na kĩama kĩa UDA nomination ciakĩo ciarehire andũ 8,000 koguo no gĩkore hihi kĩama kĩa DCP kũrĩa kĩarora numbers cia mumĩrĩre wa arĩa mangĩtwa arũmĩrĩri ao kũringana na gĩthurano kĩu gĩkĩrirĩria gũkorwo gĩgĩthiĩ nginyagia mũico na makĩria moguo candidate wao is no erĩkane more formidable in the sense ya gũkorwo arĩ namba 2 gĩthurano kĩhĩtũku. Kamau Ngotho arĩ namba 2 arũgamĩte na kĩama kĩa UDA na nĩwe wahotirwo nĩ Mheshimiwa Mũtigairĩ Njũgũna wa Kĩaraho ũrĩa wahotanire na Jubilee. Ketũgĩeterera tuone tũkwamba gweterera kĩa Emuru Wadikiri muthenya wa Thursday. Emuru Wadikiri statement for DCP very bold. Ndĩreciria mũgĩũka tabarĩra by Friday afternoon results nĩgakorwo tũmenyete. Gatũgĩeterere. Let's watch that space. Very well. Thank you Njogu. Asante. Warĩkia wĩra. No tũgĩkuohore gĩthiũ kĩo ũratũbara harĩa tũtendereire nĩ ũndũ wa itu tũreka tũkwĩra ya ngurumo kana tũrĩkie nĩ thaa